Yo, Mr. Boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV. Ngwĩra haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu thutha wa Waithaka wa Jane gũgĩposti video ĩno makĩrĩ hamwe na Baby Topper Muthoni wa Kirumba mwena ũrĩa wa Mombasa, harĩa arakĩmwĩra ingĩra hau, angĩ magĩtaũra ũhoro ũyũ na njĩra nditũ mũno, angĩ magakiuga nĩ ngari wa Kirumba akĩgũrirwo, angĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ imagine bibi yake vile ana feel akiona hii no ũndũ wa funny kana ũndũ ũngĩ matakĩũĩ nĩ atĩ ĩkoragwo showbiz kana hihi gwĩthondeka mbia kana biacara, nĩamu nĩ kambuni fulani marakĩgathĩrĩria ngari, tondũ nĩwakĩona ona ngari cienyewe ĩrĩa arakĩgũrĩrwo ndĩkĩrĩ na number plate kũmaanisha me yadi-inĩ. Rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani mũno, tondũ chemistry ya Waithaka wa Jane na Baby Topper nĩ yakĩmanjire mũno na njĩra nene mũno. Rĩu tũrona ta Paul Ranches akauga atĩrĩrĩ proved now, nĩ mũrũmanaga, ũcio nĩ woni wake. Joyce akauga atĩrĩrĩ salimia our queen Baby Topper sana yeni. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ Waithaka, do you have another account, manake this is not normal. Ũcio nĩ woni wake. Adi KE akauga atĩrĩrĩ nyinyi mnakurana 100% approved. Woni wake ũcio wĩkaine ta Adi KE. Akauga atĩrĩrĩ this is not just friendship, umemsukuma na chuma mpaka akaingia ndani. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ mimi kama bibi ya Waithaka siwezi vumilia hii, siwezi. No rĩu matikĩũĩ kana Waithaka nĩ akĩrĩ mũtumia kana gũgĩthiaga atĩa. Rĩu ici ho makauga atĩrĩrĩ no itangĩgĩthoma ĩno tondũ nĩ nditũ, ĩno ũritũ fulani, tondũ mawoni ma fans magĩkorwo marĩ aingĩ mũno. Ũngĩ akĩũria haha class pressure decrease or increase, ũkĩhoreria hau kana ũkĩmũihũrĩria hau. No mawoni ngũrani thutha wa video ya Waithaka wa Jane na Baby Topper chemistry gũkĩmatch wega biũ me mwena ũrĩa wa Mombasa. Ũhoya woni waku hau, tuĩka wa gũsubscribe o hamwe na gũcomment na ũririkane gũshare hau this video, comment hau bado. O ihinda rĩngĩ nĩ tũmagara.